Tiniro muthe mwiroreri wa Inooro TV ndeitura-ini ria Gituamba kuria turagithii na mbere na gukiaririria uhoro wigie urimi wa cai na nitukioi ati cai niguo wa keri uria ukoragwo ukirehera bururi wa Kenya mbeca nyingi muno kuma gukiri mbeca iria cigitagwo diaspora remittance kana mbeca iria cigitumagwo ni a Kenya aria maikaraga nja wa bururi na kwa ihinda riri ngunyitanira na arimi itura-ini riri ria Gituamba tukorwo tukiaria uria uhoro wigie urimi wa cai ukoretwo uhana kwa ihinda riri tukenjirina marito maku ri tutaririe urimi wa cai ukoretwo uhana atia matuko-ini maya. Haretwa ni Joseph Githai wa Maina kana Chopa nyendagia macani makwa itinga ria Matara MT09 number 217 tuge uhoro wa macani ti mwega tondu tungirora uhoro uria andu mareka kihinda-ini giki ni undu wa mbeca cia macani kunyiha machokete makanyita magekira mikorofia macani-ini niki ni tondu mbeca iria iraheanwo ni thirikari na kana ni kambuni ri ni irathi kanyihira andu mundu ageria kugaya ri ikarega kugaika mundu arageria kuongerera nwetha rore kana ni ekomiti mahitaji make uguo ri ni no njurie mundu uria urathurirwo MD kuria kwa KTDA koro no kuhoteke akinyeria andu mbeca cia macani ciringi 30 cia mweri kinya 40 nayo bonus ikinya 50 ikinya 60 andu no mahote kweheria uhoro wa miti tondu riu ona ni tukinyite handu urona andu kinya mundu kinya ndunda urona andu magikira macani-ini ni gathoreke tukorwo tukiaria na muikari ungi wa guku Gituamba akorwo agitwira kwi hindi arimi marakoretwo magikaya muno ni undu wa wagi wa bataraitha ya guitiriria cai wao bataraitha kwa ihinda riri ni iramukinyira na njira iria yagiriire. Okay, na ni njitagwo Samson Ndungu MT09 126 kuria gwetwo ndi murimi wa Matara na ihinda-ini riri uhoro ucio wa fertilizer ona miukira ya fertilizer ni iri na ihinda riritu muno tondu taru kuri andu maheirwo fertilizer ihinda ria mbere na andu acio marikia kuheo tweritwo andu othe arimi othe ni megukinyirwo kuri maraheirwo thutha na cai riu nduroima na rio riua riu ni rathire rirakira naguo cai maciaro maracoka na thi kunene muno twacoka riu ninge ihinda riri twaitiriria fertilizer itu macani-ini kwina mathina maingi magite ni tondu ihinda riri turerwo tuthure cai na cai ni urakira ihuka muno ni undu wa uria irakigucia fertilizer. Reke tukorwo tukiaria na murimi wa mwisho kuma itura riri ria Gituamba na ngwenda wanjiririe na ritwa riaku urorete haria utwire atiriri cai wa Mang'irito kwi hindi urakoretwo thinitie arimi muno guku Gatundu ya rugongo na Gatundu ya muhuro kwa ihinda riri cai ucio no urathie na mbere na kuguru na niki gitumaga andu maendie cai wao kuria kwa Mang'irito? Wa mbere maritwa makwa ni James Maina Luka kana Gitau MT09 namba ni 204 Gituamba na ndi murimi wa macani njuge uhoro ucio wa Mang'irito mundu ti kwendendaga no ni undu wa mathina maria mari kuo cai gukorwo takinyaniirie githogora kiega mathina mau nimo matumaga mundu tondu ringi ni ingatirwo mwana cukuru akona kindu kiria nginyita ki hakuhi ni macani mau aratua muthenya ucio amaneane na nigetha akione mbia cia gugithomithia mwana ringi ni kwaga kwagire gia kurio tondu guku gwitu twaumbire macani uguo ona irio gwa kuhanda irio tutiri. Ngatho cia mwanya ni undu wa kuona ihinda ria kwaraniria na ceceni ya Inooro TV uga waku na ucio ni uge wa murimi wa cai kuma guku Gituamba Gatundu ya rugongo agikiuga makiria no ende aria magithuritwo ite-ini iria cia kuria rugongo makorwo makimurika makiria uhoro wigie thogora nigetha matige gukingirira urimi wa indo ingi thiini wa cai wao iria ciragituma cai ukorwo kiura na njira nene. Kuma Gatundu ya rugongo kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Weru wa Mwangi.